thoko-inĩ nene ya kaunti ya Bungoma nĩ matetete nĩ wagi wa handũ mangĩteithĩria kumana na kũhingwo gwa cioro iria irĩ thoko-inĩ ĩno. Thoko ĩrĩa yahingũrirwo nĩ Gavana Wycliffe Wangamati. Aikari a wadi ya Musiro kaunti-inĩ ya Kajiado macũngĩrĩirio nĩ gũtũma thabarĩ ndaya gwetha ũtungata wa ũrigitani. Thirikari ĩhũthĩrĩte mũigana wa ciringi bilioni 2.3 waki-inĩ wa thibitarĩ cia level 3 guothe bũrũri-inĩ. Kororia kwene Kariuki wa Nduati na gũkũ nĩ kwa Muthingi TV. Munini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ arĩkĩtie kwambĩka icera rĩake bũrũri-inĩ wa Colombia na kũrĩa athiĩte icera-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wamatia ndũgũ njega gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Akĩaria rĩmwe na munini wa president Rigathi wa Gachagua nĩ atarĩirie atĩ arĩ na mwĩhoko atĩ kumanagia na icera rĩu ndũgũ njega ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ nĩ gũthiĩ na mbere na kũgacĩra. Ũkĩrĩ ũguo nĩ ugĩte atĩ nĩ megũkorwo makĩroreria na njĩra nene sekta ya ũrĩmi, sekta ya ũgima wa mwĩrĩ, gwata sekta ya gũthii wa na mbere kana technology. Akiuga atĩ ici nĩcio indo iria cigũtũngĩrĩria mbeũ njĩthĩ na makĩria kuma mabũrũri maya merĩ makorwo makĩnyitana na gũtigĩrĩra atĩ nĩ mathundũrana kuona atĩ maũndũ matiganĩte nĩ makorwo magĩkinyanĩra na mbere mabũrũri-inĩ maya merĩ. Twamũkĩra riboti ĩyo ya munini wa president. It is with immense gratitude that I express my appreciation to Her Excellency the Vice President for her able leadership and time during this inaugural meeting of the Joint Commission on Economic, Technical, Scientific and Cultural Cooperation between Kenya and Colombia held this afternoon. We have held deliberations in 3 main sectors, including trade, scientific, technical and cultural cooperation. Together, Your Excellency, we now have a way forward. The next assignment ahead is implementation. Rĩu kuma bũrũri-inĩ wa Colombia tũgũkũ bũrũri-inĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ gĩkundi kĩa atongoria na makĩria arĩa mathurĩtwo magavana nĩ mathiĩte na mbere na kũnyũrũria mĩario ya Raila Amolo Odinga na ũrĩa nĩwe mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ya gũthiĩ na mbere na kũrĩa ugĩte kana kũrĩa orĩtie magavana maregane na itua rĩa thirikari nene rĩa gwaka thoko matũra-inĩ. Odinga akoretwo akĩmũrĩka na njĩra nene tabarĩra itiganĩte na iria iratabanio nĩ thirikari nene, akiuga atĩ nyingĩ ciacio itegũkorwo gũkorwo igĩtabanio nĩ thirikari nene no ĩndĩ ciagwo nĩ gũkorwo igĩtabanio nĩ thirikari cia county. Ũkĩrĩ ũguo magavana aya na makĩria kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya matongoretio nĩ Cecily Mbalire wa kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu nĩ areganĩte na ũndũ ũyũ na kũrĩa athiĩte na mbere na kũria magavana makorwo marĩ maitho, akiuga atĩ mĩario ya Odinga nĩ ya kũmenereria ũthii wa na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ulikuwa kwa serikali ya nusu mikate 10 years wakati hizo soko zilianza. Ukakuwa kwa serikali ya handshake another 5 years wakati hizo soko zilikuwa haziendelei. Sasa president mwenyewe ameona tupatie pesa kama magovernors ndio hizo soko ziishe. Mama mboga aone mahali ya kufanyia biashara yake. Hasla apate mahali ya kufanyia biashara yake. Kufikiria sisi ni wanjinga kama magovernors tukatae development kutoka kwa national government, unaota ndoto. Sisi tutakubali development ikuje huku kwetu, isaidie watu wetu, na wewe kwa sababu haujachaguliwa unyamaze kimya, kwa sababu sisi tunataka kufanya kazi, tupate nafasi ya kuonyesha watu wetu ni kazi gani tulifanya tulipoingia miaka 5. Hii mradi ya serikali, na ningetaka kushtumu Raila Odinga kwa sababu ukiongea maneno ya market, wewe umekuwa kwa serikali ya nusu mkate. Wewe ulinyamaza, ESP market hazikupata funding for 5 years. Governors wameitikia, wamesema ni vizuri waweze kupata hizi market, watu waweze kufanya kazi. Lakini wewe unataka kuleta siasa katikati, ukitaka kuchochea governors waanze kukataa soko ambazo it's one of the main agenda ya Kenya Kwanza government. Kwa hivyo wewe kama mzee ambaye unataka dialogue, tafadhali keep off from the development, kwa sababu wewe utaki maendeleo iendelee Kenya. Na ningetaka kusema hivyo kama mtu ambaye ameappreciate zaidi kuletewa market zaidi ya 3. Sisi kama kamati ya
housing and urban planning and public works. Kazi yetu ni wakati tunafanya budget, lazima tufuate pia tujue hiyo pesa yenye tumeallocate kwa kila project imeweza kufanya kazi yenye iliwekwa. Turio kaunti-ini ya Embu, Minista ugitiri wa thiini Profesa Kithure Kindiki yarĩkĩtie kũhithũkĩra wabici cia thama kaunti-ini ya Embu na kũrĩa gũthiĩkana na kũrĩa thiĩte na mbere na kũnyabara mĩhang'o ya ũheani wa passport mwena ũcio. Kũringana na Kindiki nĩ atarĩirie atĩ kũrĩ na passport makĩria ya 6,000 rĩrĩ mwena ũcio nĩ rĩtarĩkĩtie na gũkĩrĩ ũguo agathĩ na mbere na kuga atĩ ikĩro itiganĩte na makĩria cia ũhũrithia wa passport itikinyanĩire mwena ũcio. Nĩ eranĩire gũtigĩrĩra atĩ ministry yake na makĩria wabici yake nĩ anyitanĩra na honge itiganĩte gũtigĩrĩra atĩ macini iria irabatarania cia gĩkĩro gĩa kĩrĩu cia kũhũrithia passport nĩ cia kũrĩkĩnyagio kaunti-inĩ ĩyo na makĩria wabici-inĩ icio maya mokĩte rĩrĩa thiĩte na mbere na kwambĩka mbara ya ungumania na makĩria wabici-inĩ cia thama na kũrĩa ugĩte atĩ andũ arĩa othe megũkorwo makĩnyitĩkana na mahĩtia maya matigũkorwo makĩrorwo na ritho rĩa tha kuona atĩ nĩ megũtacũkĩrio makinya marũrũ ma kĩwatho. For this office, I've just come here without announcing to anybody. The officer in charge, the staff, did not know that I'm coming here. But I had not come here to harass them. I came here to check on them. But also I wanted to check on how far the reforms that we have directed that should take place have cascaded to the regional offices. Because you can clean up the headquarters but still have bottlenecks in the regional offices. The clearance rate is very good. So I'm very happy. We have about 20 immigration officers here, and given the workload here, we have committed to increase that number. Shortly we'll post 5 new officers here, and in a few months another 5 to bring the total complement for this office to 30 immigration officers. This facility is not looking so good. The space is congested, the building is old and dilapidated. Therefore, we have committed that government will upgrade the facilities for the Embu regional office to make sure that our officers and our staff members serve in a decent place, and also to make sure that members of the public who come here seeking for services find a decent, presentable facility. Wagi wa cioro na makĩria thoko-inĩ nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩcũngĩrĩria gĩconoko gũkorwo gĩkĩhumba aruti a wĩra na makĩria ahũri a biacara thoko-inĩ itiganĩte. Ta hũra mbica ta ĩno kuona atĩ nĩ ĩgũmĩire thoko ya kaunti ya Bungoma, kuona atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa thoko yakorirwo ĩkĩrugũrio cioro cia kaunti kana cioro cia thoko itirĩ ciarugũrio. Ũrugũrio ũyũ wekirwo nĩ gavana wa hau kabere Wycliffe Wangamati na gũkinyĩria rĩu gũtirĩ gĩtũmi o gĩothe kĩrĩa aikari na makĩria ahũthĩri a thoko ĩyo mahetwo na ahũri biacara cia gũtũma kana cia gũkorwo makĩeretherwo nĩkĩ gĩtũmĩte thoko kana gĩkoretwo gĩtũma cioro cia thoko ĩyo ikorwo ihingĩtwo. Rĩu moretie thirikari ya kaunti ĩtĩkĩre kũmahingũrĩra thoko kuona atĩ nĩ gĩconoko atumia na makĩria aciari arĩa marĩ mwena ũcio mekoraga magĩthiĩ mĩbutĩti-inĩ gwetha handũ mangĩteithia. Sina uwezo baba. Mimi sina uwezo yoyote. Hawa ndio iko na uwezo. Wananileta hapa kujua kuamurisha hii show ifunguliwe. Unasikia? Wananiamurisha ni wanaleta hapa kuamurisha hii show ifunguliwe, sitezi kusumbukana. Kwenda huko ni kuanga shita kwa hawa. Nikienda huko aibu na washika. Hii show tufanya na Marekani ndio tunafungwa. Tutafungua lini? Sisi wamama wetu hata vile mnasimama na mna hii mnaona manguo zao zinanuka mkochoo kwa sababu choo zimefungwa. Chusi wale wenye wanafuatilia mambo ya bunge la wananchi ya Bungoma, mlipata sisi watu ya soko tumesema leo saa 11 tunafungua hii choo. Na tafadhali tunasema namna hivi.
Wamama wetu wawezi kuchoa kwa manguo na choo iko hapa. Choo hii ililetwa kifunguo samani sana. Hiyo ni kuonyesha contractor walimaliza mambo yao. Kifunguo iko hapa na hii choo inatumikwanga na watu watatu tu. Wangamati. Na Wangamati alipotoka hii choo haichafunguliwa. Sasa tumeona hata wamama wenyewe wamepika kelele wanataka tuwafungulie. Riri mbura ya El Nino itanyitwo no ikiura guku bũrũri-inĩ kwanjĩrĩria mweri ũkĩte. Rĩu anyitĩte itemi matiganĩte gwata ambunge nĩ mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩte na kũrĩ thirikari nene hamwe na thirikari cia matũũra ciĩtĩkĩre gũtigĩrĩra atĩ mĩtaro yothe nĩ ĩrĩa ya gũitĩrĩra maĩ yakorwo ĩkĩrorwo na njĩra ya gũtigĩrĩra atĩ bũrũri ndũnakorwo ũkĩgĩa na kĩguũ. Rĩu gũkĩrĩ ũguo na ambunge kumanagia kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ marĩkĩtie gũikia rĩtana kũrĩ gavana wa kaunti ĩno Anne Mobi wa igũrũ na kũrĩa maugĩte atĩ mwena wa Mwea nĩ ũmwe wa mĩena ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhutio na njĩra nene nĩ kĩguũ kĩrĩa kiumanaga na mbura nene. No gũkĩrĩ ũguo makĩũria gavana etĩkĩre gwĩka narua na mĩtũkĩ gũkorwo agĩtenga kĩgĩna kĩrĩa gĩgũtigĩrĩra atĩ nĩ gĩateithĩrĩria maũndũ maya gũkorwo makĩrorwo kuona atĩ mbura ĩno ya El Nino ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkiura kwanjĩrĩria kiumia gĩũkĩte. Gavana wa kaunti ya Nairobi Arthur Johnson Sakaja mwena wa Kenya arĩkĩtie kwarĩra mĩtaratara ĩyo. Twĩkĩre riboti ĩyo kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Tembere nĩ ĩmwe yaroretwo hĩndĩ ĩrĩa kũraragio ũhoro wa storm water na mĩbango nĩ mĩbange ya make sure maĩ acio nĩ marathiĩ o magĩthiraga. No twĩna kĩeha kũrĩa gũtigaru tondũ no gũkorwo na maĩ mbura ĩkorwo ĩ nyingĩ mũno na maĩ acio no mareherere aikari a Tebere thĩna. Kĩoguo kĩũria gĩakwa kiuma atĩ twambĩrĩrie mĩbango o tene ithuothe tũthondeke mĩbango ũrĩa tũngĩhota kũnyihanyihia maĩ maingĩ marĩa mangĩhota kũreta kĩhuũ kĩngĩreta athara thĩinĩ wa taũni ya Mwea. Na nĩ ngũhoya andũ arĩa maikaraga thũngũrũ-inĩ cia rũĩ ta Gĩthogondo hau hena rũĩ rwĩtagwo Thiva na maita maingĩ kũndũ kũu matiagĩrĩirwo gũkorwo mekuo no nĩ maikaraga. Kĩoguo nĩ ndĩrenda kũmaharĩrĩria tafadhali o rĩu tene mambĩrĩrie gwĩciria ũrĩa mangĩhota kwĩgucagucia na gũkũ igũrũ tondũ twanakorwo na mathĩna maingĩ tũgĩthiĩ kũmaokoa hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura. Kĩoguo nĩ tũroria department ciothe ithuĩ MCAs na department ya environment na department ya agriculture tunyitanire to make sure mbere mbura yurite nĩ tũkoretwo na mĩbango mĩiganu ya kũhota kũnyihanyihia mathĩna. Nĩ tũkũria department ya agriculture tondũ nĩyo ĩtaraga arĩmi mambĩrĩrie kũmatara nĩ mũmera ũrĩkũ thaa ici ũtangĩkorwo ũgĩthũkio nĩ mbura, nĩ ũndũ ũrĩkũ mangĩka nĩgetha maĩ na mĩmera ĩrĩa mahandĩte ĩtikahombanĩrio nĩ maĩ. Kĩoguo nĩ moke mamatare o rĩu tene nĩgetha matigagĩkorwo alafu mahanda mĩmera ĩtuĩke ya kũra. Haya, aikari a mwena wa Musiro gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kakamega kũmwe gwa kũndũ kũrĩa gũkoragwo gũtiganĩirio na njĩra nene na makĩria twakinya nĩ ũthii wa na mbere. Rĩu marĩ na gĩtũmi o gĩothe gĩa gũkorwo magĩkenerera ũndũ ũyũ kuona atĩ rĩu nĩ marĩkĩtie gwakĩrwo thibitarĩ mwerũ na ũrĩa maugĩte atĩ nĩ gũkorwo kana ũgũkorwo ũrĩ wa kĩguni gũcokia mũhera na njĩra nene kũrĩ o. Maya mokĩte thutha wa gũkorwo magĩtuma thabarĩ ya makĩria ma kilomita 25 o mũthenya gũthiĩ gwetha ũtungata ũyũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Rĩtana rĩao rĩu rĩkĩonekana gũkorwo rĩu atĩ nĩ rĩiguĩtwo. Rĩu matihithĩte gĩkeno kĩao hĩndĩ ya ũrugũria wa thibitarĩ mwena ũcio makiuga atĩ nĩ ũgũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ mahuithio thabarĩ ndaya na iria makoretwo magĩtuma cia gũthiĩ gwetha ũrigitani mwena ũcio.
Basi nafikiri tutaenda kuifungua jengo hili kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na tumeshukuru sana kwa ajili ya mtufungulia OC juu tukiwa huko Lepe hatunanga OC. Tukienda Oldorko tunatumia pesa mingi tufike Oldorko. Sasa tumeshukuru sana kama serikali ya Kajiado. Tuko katika maeneo ya Oldepe ambaye tumeweza kuifungua hospitali ya Oldepe Dispensary. Sehemu hii wamenufaika kwa kikubwa kwa sababu eneo hii ni eneo kame, wanatumianga kilomita mingi kufikia hospitali. Wengi wao wanaenda Oldorko, wengi wao wengine wanaenda Narok. Ni siku ya furaha kwa sababu kupitia zile program zetu za primary healthcare tumeweza kuifungua hospitali hapa na itakuwa ya manufaa kwa mambo kama immunization. Hata study imeonyesha ya kwamba hivi majuzi tumeweza kupata watoto wachanga. Leo tumefurahia kazi ambayo imefanywa na county. Tumefurahia viongozi wetu kwa kazi tufanyia. Wamefungua dispensary hapa kwetu na kama community tumefurahia sana kwa sababu tulikuwa tunaenda mbali, tulikuwa na shida ya kubeba watu. Ilikuwa kazi ngumu kwa sababu ilikuwa ni gharama na pia ilikuwa uchofu kwa yule mtu ambaye tunambeba. Tumefurahi sana tukiwa jamii hii kwa sababu tangu jadi hatujaipata kifaa kama hiki. Leo tumefurahi sana sababu tumeweza kufungua hospitali hii. Serikali yetu imetupa, iko madaktari, iko wafanyikazi wengine, iko na madawa na tumefurahi kwa sababu ya hiyo hatua. Tukiwa jamii hii ya Mohoro, hii ni baraka tele. Tunashukuru Mwenyezi Mungu pamoja na serikali yetu. Tobe tuikiria mwiroreri wako none turacokereria rugetikire guthira mitambo ngicokereria ndina riboti nguharireirie na makeria egiate thirikari ireketie kuhuthira kigina gia ciringi bilioni 23 gwaka thirikari kana gwaka thibitari cia level 3 guothe bururi-ini gukinyiria riu gukirekera ati thibitari imwe ihuthagira muigana wa ciringi milioni 50 macio na mangi maingi na wona twahunduka ni turacokereria. Kevin muremi muramati na nie njoroge na hindi ciothe ngwiraga njukaga gugubundithia maindo megie no remi na taririkana turagubundithia uremi wa mbembe, tugabundithia wigi wa ng'ombe, wigi wa nguku, wigi wa mburi na maundu mothe mahana uremi. Hindi ciothe ungikenda kuruta uremi kana kuruta wira wa uremi uria urakurehera mbeca, ririkanaga gutire mundu ungi Kenya ngima ungigubundithia uremi tiga njoroge. Na umuthe ndirakwira umuthe ni hindi iria uguthomera na kumikana gibindi giki gigokaga kuri we o Jumamothi thaa 8, Jumamothi thaa 8 thiini wa Muthengi TV. Withomere, wionere na uhige na uremi. Ririkanaga gibindi niki muremi muramati. Muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi. Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tafarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe. Ni o Juma thaa 2 cia hwaini guku kwa Muthingi TV, kihumo ya gutherema.
Nĩ tũcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũrũmanĩra hamwe na ithuĩ. Haya, thirikari nene rĩu nĩ ĩrĩkĩtie kũrũngũria na makĩria kũruta mũhwa wayo ĩkiuga atĩ ĩhũthagĩra kũhũthĩra kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 2.3 cia kĩgĩna kĩrĩa kĩrogotagwo gũkũ bũrũri-inĩ gwaka thibitarĩ cia level 3 na iria irĩ guothe bũrũri-inĩ. Riboti ĩno yanĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ĩno ya waki wa mathibitarĩ maya engineer Michael Thoita, akiuga atĩ thirikari ĩhũthagĩra mũigana wa ciringi milioni 50 o harĩ thibitarĩ wa level 3 arĩtio rĩ kũrĩa mwena wa Ugenya kaunti-inĩ ya Siaya hingo ya ũrugũria wa thibitarĩ ũmwe wa level 3 mwena ũcio. I think that's why you're pushing it back because where we were pushing it, we were saying kule kwa chuo sababu gate ilikuwa somewhere hapa. Okay. And you also wanted to utilize the same gate. The same gate. So the project is a national government project, and it is going to cost over 50 million. And the project is just to upgrade the facility from a level 3 to a level 3B, a level 3A. A level 3A is more advanced than a level 3. So these projects we are doing it in all the counties. So we will have this project in many counties, not on the Siaya. Ideally, this particular center is going to host with us a theater. It's going to have a pediatric ward, a postnatal ward. We're also going to have a laboratory. We're also going to have an ultrasound room. And we're also going to have, of course, several other units that will support mother and child treatment. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ naguo mũngũrũrio wa kũrũa na njohi cia ibango hamwe na gũtigĩrĩra atĩ nyũmba ciothe cia ũthii wa kamarĩ nĩ ciakorwo ikĩhithũkio na kũhingwo ndũgũthiaga na mbere watĩra rĩu kuona atĩ nĩ ũrĩkĩtie kũhũrwo cabi werũ mwena wa Maralal gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Samburu. Kũringana na kamishona wa gĩcigo kĩu nĩ atarĩirie atĩ kana nĩ arĩkĩtie gũtarĩria atĩ nĩ marĩkĩtie kũhithũkia rita ngiri inya cia njohi ngananie. Mũrage kana Simon Mũrage agĩthiĩ na mbere na kuga atĩ mũngũrũrio ndũgũthiĩ kana ndũgũkorwo ũkĩhũa kuona atĩ nĩ wambĩkĩtwo guothe bũrũri-inĩ. Mũnini wa president Rigathĩ wa Gachagua akiuga atĩ gũtirĩ gũka na gũtirĩ kũgũagũa harĩ gũtigĩrĩra atĩ mbeũ njĩthĩ nĩ matharwo kũrĩ maũndũ merũ ũnyui wa njohi na ningĩ ũthii wa kamarĩ. Tumekuwa na ile normal raids that normally we are carrying out the crackdown on illicit brews. Tumezunguka eneo hili letu la Maralal town mahali kunaitwa Roikas. Together with my colleagues the fellow ACC from the neighboring division pamoja na NPR wazee wa nyumba 10 na chiefs and assistant chiefs, we managed to destroy total liters of kangara amounting to 4,660 liters of changa and other accompaniments zenye zinatengeneza hizi pombe. Sisi tumeamua hii eneo la Maralal tutafanya crackdown, ongoing crackdown kali kabisa because we've been talking to these people, we've tried na tunaona bado wanaendelea kupiga hii pombe. Nataka kuweka wale wanaotengeneza hizi pombe haramu on notice. Going forward we know that tunauza hizi pombe pale town, mfoma mnauzia kwa mahoteli mkijificha mkizingizia ni chai mnauza huko na mandazi, but we've realized some of you are selling changa there. We are putting you on notice. We are coming for you. Pikia kutoka eneo zingine za neighboring sublocation and location. Tafadhali tunaomba tushirikiane sisi wote pamoja na askari. Nyumba 10 wale wetu tunafanya nao kazi pamoja. Tafadhali tushirikiane. Mwito umetolewa na serikali kuu kwamba lazima tupigane na hii pombe. We've seen what it is doing to other counties and our neighboring counties. Tafadhali tushirikiane sisi wote ku ensure that hii pombe tumepigana nayo. Teka kũrĩa iharo-inĩ tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ kĩrabu kĩrĩa kĩhambatanaga mbĩtĩka-inĩ cia mũbira gĩa kĩrabu gĩa KCB nĩ maratimũrire kĩrabu gĩa Kenya Army na seti 3 gwa gĩbũgũ ngarangano-inĩ iria irathiĩ na mbere na iria irĩkĩtie kũrũgamĩrĩrwo nĩ Kenya Volleyball Federation kĩharo-inĩ Kenya Stadium mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Nyabara wa timu ĩno no rĩũkaine ta Jafeth Munale ugĩte atĩ
marorete uhotani-ini wa gĩbũrũri na gutigirira ati ni makuruhania athaki othe anini uitemi-ini ria gukorwo magikoria taranda ciao. KCB magigukorwo magitungana na Vihiga kwa uria kana megukorwo magitungana na Vihiga na kuria megukorwo magithaka kana muthini mathake na timu ya Nairobi Water. Haya, nakio kia mutheki ramataga mbĩtĩka cia gonya gũkũ bũrũri-inĩ Kenya Rugby Union nĩkiwĩtĩte timu iria igathiĩ kũrirũkia bendera ya bũrũri wa Kenya mwena wa Paris garagaro-inĩ cia Paris 2024 Olympics. Nyabara wa timu ĩno Kevin Wambua ena mwĩhoko atĩ nĩmegũkorwo magĩka wega mbĩtĩka-inĩ cia athaki arĩa magwetetwo nĩ hamwe na Kelvin Wekesa, Brian Tanga, John Okoth hamwe na angĩ aingĩ. Mothe wa Juma Shujaa magatũngana na Nigeria, Namibia oro hamwe na Zambia. The preparation have been quite well, having to blend in the new guys as quick as possible for us to see how we can fix them and blend in with the older guys that were there and see how we can move on with the program. Going to Harare, we are very hopeful because a lot is at stake. It will be a very wonderful trip, considering the fact that we've been working on the nitty-gritties that ailed us last season and gelling with the new boys. How we want to approach this tournament again, we want to take it a game at a time, play every game like a final. I know everybody here is focused about South Africa, but we have to beat the other teams in the pool first before we meet South Africa. So our approach is quite simple. We have our individual and team profiles. So this team is very happy. So one thing I can tell you, if there's a happiness index or a happinometer to measure happiness, basically this team is in a good place. So that is one big difference. Before there were issues, we have SportPesa with us. Players now, of course, they'll be leaving. They've been paid the allowances. So there's a good flow of things happening. So we're very confident. The team has trained very hard. Ndothe uri kianjiriria ni ukiri na muthia mwiroreri wakwa na ni hau niho ngukorwo ngikira turumo mohoro maitu ma muthenya wa muthe gatho cia mwanya ni nyothe mokorwo mugikinyaniria mutamburuko uyu kuria mwena Facebook jitikiria mundu gwitwo director wakwa gikorwo gitambura andu eri kana atatu Janice Njuguna gakiuga ni arathigithi na mbere na kwirorera. Asante sana mundu gwitwo Janice, asante sana mundu gwitwo ti Mwangi wa Murugi agakiuma kuma kuria mwena wa Gofiti kaunti ya Laikipia na Mahada na Bura. Asante sana mundu gwitwo Jeff Blue, mundu gwitwo Grace Mathu, mundu gwitwo TMC kama wajeri geitheka muno MC kuma kuria mwena wa Nairobi CBD agakiuga ati ni aratwirorera wa boy wa Jau thengio muno agakiuga kazi kuntu. Mundu gwitwo Pati George Ngugi
akiuga ati no kuhanda haragithi na mbere na kuhanda na mbura ya kiboboto iri iragithi na mbere na kura bururi-ini. Susan Favored, asante sana, ni ndakuona ugikiuga we present. Haya, mwarĩria mohoro maya nĩ mũndũ gwĩtwo Wambui wa Njaũ, director wa Kwene Macho EN. Ndithiĩte wona cihanda wega thaa ĩmwe na nĩ cia hwaĩ-inĩ nginya gĩtũkinyanĩria gũikarĩra ũgĩtĩ rĩu gĩthiĩ na mbere na kũmenyithia o ta ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga. Mũciĩ witũ no wa kĩhumo gĩa gũtherema Mũthingi TV rĩakwo nĩ Kariuki wa Nduati, Ngai njega.